taruga kana ndake nie muno ndaigua ne hakua na muthuri uyu anyitirire JCM na njira nene muno uyu no ndugeciria ati tondu bishop waku ndoka haha o ndoka ati hi bishop no tutikirigaine hi ni undu wa magutari nduguthii uguo ukane twendi no ngine twendi thiko igire nditiragirie mwe wiki ati wanyona bishop inuka na kibau o thena o kiugo maguta macio uguthina uko wi mutana muno ndonye na nyambus ndiye githeri na ikorofia rimwe nyinuke icio ni cigi 150 citingi guthinio uko wi muguta atia no kunyita kimajika aro Kamau no waigua riboti ki tata ni arathimura ugatuma thate ni ayuhie mai na ndimu ukanyita thate pa tata ni athimura guka ni aregetha ugakia kwanyu 10 guka ni acone muhuo na ithuĩ twaconaga na tukahona no tio kaundu gothe gacomoka mwangi ni atuthwo ni njau ni atige njohi we ni ututhitwo ni ona atinda kureire nginya cia mathai you have to be reserved reke andu moigaga mundu ucio ni eteire no abawe tuike reserved kidogo nigetha andu matige gukumenyera tondu andu magikumenyera biashara ndigakura ni nywe ndirera andu mangigakumenyera biashara ndigakura na ha tutirari horo wake honoko turari horo wake wa biashara rucio tucemanie kuhunjiria horo wake honoko ha turari horo wa biashara ungituika so open to people uricera na andu nduramenya taruri juga atiri tuge for example wetue ni mwacera na area cia tura migunda ni akora mwena omwe uranenehete gukira uri ungi ukoma kuo tengi kana cera na juje cia mena Silverline mature bao umenya bao yo kahake mura nduratarito yacoke bao ceuma ekire mura ngoni igire enderie Francis wa kuku cia gukomerwo ni nguku ikonia ria mura litiratarito wewe ikaraga thena mundu aria faida we okiria stock ugathina muno wacoka wathina wigue mauga atia no twaugaga kaba wewe twike reserved mauge mundu ucio ria twitiire ria muico makoiga atia kaba ugu we no okoiga kaba ndiria muhunjiri ndiramwira atia ria muico mukoiga atia kaba ugu. Bwana Yesu atukuzwe. Utonga wa mundu niguo gitio niguo thumbi yake no urimu wa mundu amenyagwo na ki no urimu wake. Bwana Yesu atukuzwe. But moso ona tukihinguraga nduka commit yourself into prayer. Kwe maundu mafataraga mahoya tim kuhinguraga nduka goka utonyete wa ginya nduraririkana hau murango-ini mwathani eragona ni wega ni gukiraria nduka iriku kuri mokira mako nduka ciao citire ho na kiria gwethe ndonie mwanake oro ukirire arakora gwake computer ciothe laptop thimu cia goro ndi thiu ciothe sometimes ona kuhingura gogakora o tora mandiko marauga na wandu acio macuthi indo ciao ciothe ni marionaga ciri oho wakora ciri oho abai mwirage Ngai ni wega tondu maundu-ini mothe turafatara Ngai aikono urathimaga wira wa moko ma mundu Ngai ucio niwe turafatara. From the bishop's desk I'm so happy so happy riu no nginjira wi hari ori riu ni ngumenya ona reke ndikue ndikinyie handu ngo tondu wi handu no ti kunjiraga askofu gwendaga gutuma nene kaba utumage nene ague togu agira airport ngimenyaga wi handu ri. Bwana Yesu atukuzwe. Tondu when you sit and live idle you'll become a devil's workshop. Saitani ni athondekaga maundu muno thiini wa mundu uria wendete guikara uguo no mundu wothe ukoragwo wi busy saitani ndonaga handu ha gwaka thiini wake na nikiona ndimwira mwirutaniriei ukorwo mwi busy mwirutaniriei ukorwo mugika tundu taru ni ndiroria mandi kungikite ngahande tondu ni mwe uria mundu yanjikite ya kuinama araugire ndangihandira na mbegu cie thito ati jetererwo nju mande riu ni kuyaga tuthiga kwa njeke atia because I want to be busy tondu riro gatuika idle ayayaya tani ugatuiria andu ingi meka maundu fani ni mundu utari wa gwika no mundu wina wa gwika saitani ndakagia na mwako iguru riake ona meciria ati no atonye mundu wothe wikipaga busy ndukamuona nguri-ini no just look around no rore andu aria aingi ukoraga nguri-ini ni mundu tari na wa gwika kuma rucini ginya hwaini no toria mwikuyo igire mundu mwitindia
ndari haranio mwitindagia wira-ini wanyu na nĩ mũkũrũgamia mũciĩ wanyu, nĩ mũkũrera, nĩ mũkwĩrũgamia. Ithuĩ twamũhoera ũtonga wa moko, twamũhoera ũtonga wa tĩri, ona ũtonga wa ũrĩrĩ, tondũ mũragĩthũkũmĩra u kana tiguo. Koguo ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ ndona Karangũ nĩ agĩũka, na mũndũ ta Karangũ ti biga ya kũignoo, o ũrĩa mũtamũignoaga kũrĩa kũngĩ ona haha tũtikũmũignoo, na wa Kĩmotho ũkai mũgeithanie nigetha tonjeruo jet lag ikunyita around 8 na ndĩraigua teroka rĩrĩa ambĩtie mwena ũyũ. Rĩu ũkai wa Kĩmotho na Karangũ mũcongratulate andũ aya, twahingũra nduka rĩ ithe rĩu tokũinwo na ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Amen. Mũtigũkĩhũrĩra andũ aya rũhĩ rwega nigetha makĩngeithie magĩkue neema ĩyo makiumagare as soon as possible. Geithiai andũ aya na mũcongratulate mũndũ gwĩtwo Ndung'u na Shi. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩega, mwathani arogocwo. Amen. Wa mbere Bishop ndakena nĩ gũkuona, tũkũmicĩte mũno gũkũ, rĩu ona tũtikũririkana nĩ nduka ya Ndung'u tũrahingũra. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno, andũ hĩndĩ tũrarĩ na Ndung'u haha agĩthondeka haha thĩinĩ, andũ arire na haha thutha akĩnjĩra tũ surprise andũ me haha, akĩgũra mũturo wa 470 harĩa, ngĩũka ndĩũhehengete, anyingĩria haha akĩnjĩra ũrĩa Bishop atwĩraga onake nĩ areciririe akinyũkia ikinya, ngĩmwĩra Ngai hamwe nawe tondũ na ithuĩ no ho tũkĩte. So niĩ Ndung'u ngũkwĩra Ngai hamwe nawe, na haha umagarĩtio nĩ andũ mena kĩoneki, andũ marakũhoera Ngai, na wĩra ũcio nĩ ũgũtherema. Niĩ njĩtagwo Wawerũ wa Kĩmotho, ngoragwo ndĩ MC, ndĩ mũini, na tũgĩkoragwo na inyuĩ JCM. Kaingĩ nĩ niĩ ngayaga gĩthomo twĩna Jacinta. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Asante. Asante. Mũtikĩhũrĩra wa Kĩmotho rũhĩ rwega. Thank you. Ndamũgeithia mũrĩega. Sawa. Ngũmakĩte ndarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩagiria mũgeithĩke. Thank you mũno Bishop, mũrata wakwa Bishop Ben, na ndoka tu na gĩtĩo kĩa mũrata wakwa gwĩtwo Ndung'u mena Shi, mahũrĩire na akĩnjĩra harĩ ũndũ mwathani amwĩkĩire, na mobamu itũ macio nĩmo mawĩra marĩa tũkwambĩrĩria kũigua kwambĩrĩria rĩu. Mũndũ ũyũ wa Ngai ambĩrĩria August na noti igũrũ mũno, tondũ mũngĩambĩrĩria mweri na congratulations, angĩkorwo wĩ genuine thĩinĩ wa ngoro yaku, mwaka ũyũ ukiuga nĩ gũthira, mwathani no agatũma ũgĩe na kaũndũ ga gũtũma wĩrwo kĩ ona kaba tu mwathani atigĩrĩre nĩ wagĩa nda. We bata nĩ andũ makwĩre atĩa nĩkĩ Anita ko ũtarenda ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ kũrehe witũ mwaka ũyũ Ngai nĩ agũtũma twĩrwo congratulations, ona tũgoka gũkenerera kĩrathimo kĩa Ndung'u na mũtumia wake. Ni Bishop itanoka Nairobi, mbeca iria ndakũgũrĩire nacio Ranji rita rĩa mbere twacemania nawe harĩa Bombo, tũgĩcoka nawe Mamu, mbeca icio ndacithũkũmĩte na kwendia beauty. Niĩ gwitũ kĩrĩa-inĩ nĩ ndarĩ na nduka ĩrĩa yoĩkaine mũno yetagwo Upambe Beauty Point, ndendagia cosmetics. Akũndũ gũkũ nĩ kũrĩ mbeca tondũ nokuo andũ mathakaragĩra. Ũthaka-inĩ ũyũ ũromũciarĩra maciaro, ũthaka ũyũ ũromũtwara kũrĩa mũtarĩ mwakinya. Ngai arotũma mũcemanie na andũ arĩa manyitaga mũndũ guoko makamuonia kũrĩa indo cia raithi ciumaga, na Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ moke magũre mũno arotũma hanyu haragwo raini nginya andũ makarigagwo nĩkĩ gĩtũmaga andũ matuĩke atĩ marathio kwa Ndung'u. Wa mũico Ngai witũ nĩ mwega mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa etwo ekĩambĩrĩria gĩtagatĩ akoragwo akĩrorete, rĩu ona mũico nĩoĩ atĩ nĩ mwetĩkĩra kwambĩrĩria nake. Ngai arotũria wĩra ũyũ na Ngai araũtheremia mũno. We are happy for you, andũ-inĩ hakwa na family yakwa. Asanteni sana na congratulations. Thank you Bishop, ona nĩ tondũ wa gũtũhe kanya umĩte na nja. Nĩ tũkwenda tu gũkũrekereria, ona tũramenya gĩkinya 8:30 ndũgũkorwo ũkĩigua tondũ wa jet lags, na
Congratulations. Once again, I tap to your anointing hiyo ya gugithiururuka mabũrũri matandatu hindi ki imwe atena maigana wiki igiri. Imagine 2 weeks mabũrũri maigana. Hindi ria mukona ngithiururuka uguo mukamenya ni kirathimo kiria ndegwateire kuma he bishop. God bless you. Ngai amarathime. Amen. Tũhũre andũ acio rũhĩ rwega. Hĩndĩ ĩrĩa twambagia mweri ũcio ũrathirire, ngwĩciria ndũng'ũ nĩ ũmwe wa arĩa manyitirwo ũrĩa ndoigire July is a month of testimonies. Na nĩngenete mũno nĩ mawĩra marĩa marutĩtwo mweri ũyũ matongoretio nĩ andũ amwe ta wa Kĩmotho, people who testified about July. Ũmũthĩ arĩa marokire kũrora Facebook yakwa nyandĩkire atĩrĩrĩ, August is a month of continued prosperity. Na maũndũ maya rĩ matiĩtĩkagio nĩ arĩa matoĩ maũndũ maya. Maũndũ maya manyitagwo na ũritũ nĩ andũ arĩa metĩkanĩtie na wĩtĩkio ũrĩa waragia maũndũ ta marĩkũ. Na mũndũ wothe wĩtĩkanĩtie na ũguo, may you receive August as a month of continued prosperity. Andũ a Ngai marotherema, andũ a Ngai nĩ magacĩre, andũ a Ngai nĩ matonge. Wetigana, live alone what the world will say. You just prosper. No one cares about your sadness. You just prosper. We toga farodhi togai andũ maugaga nĩ mũrĩ nyoka nyũmba, togai andũ maugage nĩ mũrĩ maũndũ. We bata no gwĩka atĩa? Just prosper. No one will speak about your sadness. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ weka kana ndwĩke gũtirĩ mũndũ na kĩ wĩna shughuli. We thiĩ na mbere, kũngĩhota gacĩra, kũngĩhota wĩhumbe wega, kũngĩhotekeka rĩa wega, kũngĩhotekeka wĩtũrĩre na thayũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũramaka. Angĩkorwo thaa ici onawe ndũramaka nĩ mũndũ wanyu ũrĩa wathire mbĩrĩra, no ngo ũramaka. Ndũng'ũ guka wanyu tondũ nĩ akuire no atuĩtwo na mwarĩ aratarĩ no waga kũhingũra nduka tondũ nĩ akuire. Because even when you die, life continues. Kũngĩhoteka wĩtũrĩre na wĩtũrĩre na thayũ. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu nĩ tondũ Wairũngũ nĩ mũrata wa Ndũng'ũ mũno. Wairũngũ rĩu askofu waku nĩwe wakũhe mweke ũyũ